Giria maria mothe wiriragiria mangihinga angikorwo wi muoyo koguo tiga gukiraga na kunegena tiga gukiraga na kunugunika tiga gukiraga na gutetia Ngai mucokagirie ngatho tondu nioi maundu maria arenda. Last week ngiuka wira ni ndirakorire ngari ciraguthanite hauma na ni kwauraga kiroko. Unfortunately ni ndakorire mutumia wari hau wahurukite wakorirwo akua mutumia mweru wari mutungu wari na kikoi okirite guthie wira agatiga ciana ciake ngiciria ringi ona ndaciukiririe tondu onire hatire bata wa guciukiria athia kamathe agicoka agicemania na gikuo muthenya wa Friday ngiciria uria tukiraga tutetetie Ngai na mihango miingi na twiririe atiriri let his will be done. Wokira kiroko ri utamna mutetia ri mwirage atiriri ni thengio ni kunjukiria mwathani umuthi wendi waku rohanika ndina maya mabataro makwa no ungihingia wendi waku thiini wa muturire wakwa ri tondu ucio niguo wira witu ri ni ngakena tondu na ingithie huruke ri ndukana njoe utandumirite kutheremia wega waku na wendo waku. Reke tutigage kunegena reke tutiga kuona ogwagi reke tutigage kuona ndwari tondu urwarite na ndukuite koguo ena rutha rwa gukuhonia ena kamweke ga gukuhonia na gukuonia magegania make. Let his will be done. Umuthi turarĩrĩria uhoro wa cukari na ndagĩtarĩ Kimuthoni nigetha twĩre atirĩrĩ andu a murimu wa cukari ni mathĩnĩkaga muno makiria tondu matũraga methecaga cindano makinyuaga ndawa mundu ucio angiaga mbeca ni ugwati munene muno makiria no egutwira atiriri aria menaguo mekwigitira atia kana mekugwitha gwithia atia na ithu na aria matariri Ngai nao magirire kwigitira atia nigetha matigakinye hau tondu Ngai ni amenete kirimu na nikio twina Dr. Kimotho. Yes. Good morning. Good morning to you. Good to see you. Good to see you too. Twirigaine cimia cigana na hetoku no thĩinĩ wa maũndũ macio mothe kana kũu ihinda rĩu rĩothe nĩguo tugacokeria Ngai ngatho nĩ gũtuiga na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Yes. Na rũcinĩ rũrũ gatũrokeria mĩhũmũ ya mwĩrĩ nĩgetha tũke twarie na Kenyans nĩguo na andũ arĩa me diaspora nĩguo arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ rwitũ twendete nĩguo na tũkĩmere good morning na karibu thĩinĩ wa Kameme TV twarĩrĩria ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ na makiria tukirongoreria murimu wa cukari no mbere nyambe ngeithie aria mandigire kuria mucii muthi ngukirite tene etu mwana twi hau turakaraga muno tugeithie kwange ndakageithie ngekera we mwega hindi iyo njirigite aithi kuhura ati ndekerire ndina kageithie uria njagiriire we mwega ndekere Austin good morning na mamu wanyu na aria angi mwena mucii ne nginyire karibu sana joke wagishinge ngigea na kindu gitagwo opening remarks rucini ru ndarakara hanini ndarakario ni mutongoria umuha taha njikarite TV-ini ekwaragia uhoro wa marigitari na health workers aheana example ya marigitari makuite bũrũri wa America na aheana example ya marigitari makuite bũrũri wa Ngeretha na mabũrũri maria manene auga approximately ni madagitari tofauti uguo vis-a-vis madagitari maria makuite thĩinĩ wa bũrũri witũ auga ni 24. Juga atiriri wakisi ni politics tutendaga ni tuonaga na ni tu observe na ni tuigaga records cia maundu maria politician marauga na politician mania amwe makome very lucky to ni maugaga undu na ugathie utari challenged lakini tutige go take marigitari ta mataramenya ule marauga niguo gutire hindi kungituika ura compare bũrũri wa America ati makuite andu madagitari 40 ucoke we compare mukuite andu madagitari 20. What is the population ya madagitari arĩa me America? Twina madagitari maigana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya hau nĩ twagirwo kurora nitakuga atiriri riwe kuonanagia ni recklessness kana kuonanagia atia tutikuite ingi uguo niguo renda kuga na kari horo wa PPEs ni ndi ndagitari ri ni ndutaga wira wako personal the private uguo ni ngota kwiromboia uri ingihota na kwirigiriria no ndagitari uratungatira muingiri akaigwa kwira procurement yekirwo ya PPEs ni thirikari iri mwandikite wira niguo ndathoma gatheti ya People Daily ungihingũri gatheti ya People Daily ni ukuona story hau ya procurement yekirwo ya PPEs ya mbeca cikiura almost 14 million ucoke wire ndagitari ucio athie agatungatira muingi ndari na insurance
ndaina PPs ndaina kindu gya kumugiriri yani riu ekwendaga andu matagitari maitu makinye 40 nigetha tuone ugwati augire atire na nicio gucuguira gutumira ne blackmail ndagitari mena cio. Oh my god. Atumenire kiugo kiu blackmail tondu nimagire meko goma ni mutongoria mugima ni governor wa Machakos. Rucine ruru leke tutige gutake madagitari tando hivi umene mundu thomete akarihirwo ni muciari miaka 6 nginya 7 athie cukuru athome uguo ri ena responsibility bisaidi gukorwo ni ndagitari niguo uguo ri please thirikari na tongoria othe leke tukue andu wega leke tumathikiririe ni andu aitu ni ciana citu ni brothers na ni baba aitu na riu ri pole ni kurakara kiroko kunda mai ndagitari utige kurakara ndi undu ohoro ucio muohere tondu riri ndoi uria ekugaga tondu mundu ngiuga ndagitari ni aretua na hindi yo marathi gutangikira andu matari nginya na kiria kiuri ni mundu utoyi uria arauga nikio ndagwatirirwo mundu uriaga na giciko ri ndamenyaga aria maria na moko marahia muohere ithio muthe tuuga uhoro wa kuohera ta twire uhoro wa diabetes ndagitari diabetes inyitaga u mwiroreri wa Kameme tuuga twariririe diabetes na wangicinio kana kiuria diabetes inyitaga u diabetes no inyite mundu oro wothe kuma mwana kinya mundu uria mukuru wa miaka 90 no ukorwo kwanyu gutire mutiri akiruka gya kunyitwo ni cukari to cukari no riruka no ukorwo ni uria wega na wanaria wega na nduru wagia cukari nginya miaka 70 no ukinya handu ugie na cukari ona uriaga wega ona uria wega ala tondu tendencies cia more human beings negotiate lifestyle murimu wa cukari niki it's a lifestyle disease and it's one of the ni mirimu iria itagwatanagio ni murimu ya mutu muikarire na ndigwatanagio muikarire ni kuga ki kiria uriaga na uikaraga ku na uikaraga atia tucoke tugere tuingira ruthi wa cukari guguo mwene diabetes ri tukuga atiriri diabetes it is a metabolic disorder riu atwira uguo ndukunyita ngugwita uroro riu ngire mo gikuyu metabolic disorder yes riu iyo ni diabetes metabolic disorder it is a metabolic disorder yes ku ni kuga atia atiriri mwiroreri wa Kameme rucini rwega ati hindi iria warikia kuria kiria wa meria na hindi iria giariki gukinya nda yaku ri ni kigiaga no horo ucio wa guthio na riu hindi akiariki guthio ri githiago gituike ki ungithi githii guthia mbembe ni ukoraga he handu makore mateagwo na he handu mutu wingagira ukakua mutu uguo thia na kindu githondeke wegega mwiri witu naguo no gutagwo hana waria he giko urutaga nikio gitagwo kioro naguo mwiri ukoya kanyamu karia refined gakaingira thiini wa mwiri waku through blood streams yes na gaka distribute thiini wa mwiri wothe ni kindu gitagwo cells icio twita blood cells okay riu iyo niyo itagwo metabolism tondu ndira kuhuthia nigetha mwiroreri nyite riu metabolism yarikia gu take place tugaga ni woya kindu kiria kana ni woya kindu kiria mwiri ukubataraga nigetha ugie na kindu gitagwo energy energy ni hinya uria woyagwo ni thakame iyo ku distribute nigetha mwiri waku uhote kuruta wira na kwirugamia energy distributor part ni ciothe cia mwiri ni kindu gitagwo cells energy ni hari handu igagwo kana wauga atiriri ni ta githii twari irio ri kiria gia guteo gigathie nigetha kiume kiria gia kuhuthirwo ni mwiri gikoyo gigathie thakame-ini gikoyo ni cells shika distribute ni kindu gitagwo energy energy wa gutuhotithia turute wira guthie gukira gwika maundu maria mwiri urabatara ndita maguta ma ngari energy oigagwo energy ori ikoragwo riu niyo thiini wa cells ne distributagwo in form of glucose. All right. Okay? Riu niigwa riu hau wanginyia tathikiriria na mwiroreri uthikiririe distributagwo in form yake glucose glucose yo nigetha hota gutengera na gucera wega thiini wa mwiri na kinye kuria guothe kubataranagia ri ni hari kiga gitagwo gland kana ne ngai itagwo rwariungu
tu ndoka tu urite wega nigetha tunyite cukari ru niki ni hari ngai etagwo rwariungu ri ruteithagiriria kuruta kindu kana ka hormone getagwo insulin tu hamwe karuta insulin ri ikanyitana na cukari uria ikahota ku balance glucose iyo itagiriria kanyamu glucose ni irehirwo ni cells. Yes. Nigetha etuike ikorwo even ikorwo ko eiganaine igikate yake distribute thini wa mwiri sawa ketakoragwo iganaine no age ukorwo iganaine kwa muhano ta nyita hana no nyite wega umuthi rori cio rire nyendete ni utwathia irio ni ciathio ni nda ni ciingira thakame-ini iretagwo blood streams kou yaingira thakame-ini thie gakora kindu gitagwo cells cells icio tuga nicio icikaga atia iteithagiriria go transport energy yo kana cukari ucio no nigetha ihote ku distribute ri ni irabatara kindu gitagwo insulin oguo ri nigetha cukari mwingi ndugatigare thakame-ini wage kuingira ki cells-ini reke njokere hau glucose ni yaingira thini wa blood stream ikoragwo ihana glucose kana ta thakame iko ndoge tikindu ngiona na maitho okay tondu riu yatuika hinde mwiri wariki guthia indo icio ri no to ria tugu ya glucose kana cukari tukaeka atia ni kindu solvent uyu kuuri kindu kira dissolve ugu tikindu ngiona thakame ri niyo ya cukari yatwara gwi cells na thakame umenye no ikuite kitu cells tu ugu tu cells tu turabatara kumumunya cukari ucio tuingire wingire ku thini ihota gwika atia go transport yo hindi ria reka atia urathiuruka thini kana hindi ya kwina blood circulation riu ni gugithiaga atiriri kanyamu kare getagwo insulin niko ketagwo enabler kana niko muteithiriria wa cukari uyu wiretwo glucose uhote kuingira ki to cells ini tu nigetha uhote kuthie wiganaine ni ta ku dilute no tuge ni ku dilute nigetha uhote gwika atia kuingira uguo niki giteithagiriria ni insulin iria irutagwo ni rwariungu uguo ri ikaingira riu thakame-ini yo ikakihota gutwekura tondu turenda mundu uri wiaria tiguo gikaga no turenda we unyite igatwekura ikahota kuingira cells-ini yaingira cells-ini igatuika distributed mwiri waku kagia na ki na hinya riu ri thina ukagira riri hindi iria mwiri waku wahota guthia irio kana metabolism ya take place no na ruo rwariungu ni undu wa itumi itiganite imwe ciuikaine na ingi itoikaine okay ikarega rukarega kuruta insulin njiganu rukagoma kana unyite ha rukaga kuruta insulin njiganu kana rukaruta njiganu mwiri ukarega kumitumira machine igafiru tiko hatire kindu kiferete ni mwiri warega gutumira ki ungirega atia insulin iria ya produce ukarega niki tondu mwiri wa mundu ukoragwo na mechanism dito na tofauti o kuma mundu nginya uri ungi rugu twarite ku ni twagweta horo wa kindu gitagwo kuruta insulin na kwaga gutumira ki insulin tugakegia na cukari maita matatu wa mbere haya kuri na mundu umwe waruta insulin itari njiganu kuri wa keri waruta insulin njiganu na mwiri warega kumihuthira exactly na mundu ucio no akorwo ni mwiri ni wetikirite tene mwiri ukiraga uguo mwiri ni ugukira uguo ungathie tondu organ iyo kana kiga kiu gitagwo rwariungu nikio twitaga pancreas niki developaga ringi gikagia na mirimu gikagoma haya kuri undu umwe no nyende utwire murimu wa thuthuria kana ni kuri gwekwo thuthurio niki tondu uyu ungi no ni tu understand tondu ni ugutwira kirwariungu rurutaga niki nini kana nyingi gitumi kia mwiri kungathia niki
itumi neho reke ngutaririe mwiri nigetha uhote kuruta wira ri no to ria ngari umitwaraga garage kana ukamitwara service wamitwara service ri ugathire ngi ugakora niwekererwo air cleaner unyita wega unawekerwo air cleaner no type yayo ri ti compatible ngari ni guthie no ni kuigwa ni acenjia ki sound kana ugathi ukauga wikirerwo eri etari theru biu ukariha pesa kidogo akagothithio guo mwiri no ni ugia na mechanism ta icio cikafail mwiri ni ufataraga gwikwo kiria gwikwo service mwiri ni wikagwo service o muthenya na wikagwo service o muthenya na kiria uraria okay no uri mwiri no wakinya haria no wajiri ku fail kana no wajiri kuremwo ni gutumira insulin kana kiga kira ni kiregire kuruta insulin oguo ri ni kuga atiriri mwiri nduratumira insulin ya kuigana oguo cukari ura tugire onyite haha riu cukari ura tugire ni wingirire thakame-ini ri otiga guko o thakame-ini haya nyendaga guthie ikinya kwa ikinya koguo watwira atiriri gitumi gia mwiri kwaga kuhuthira insulin riri ni gukorwo urite indo njuru ikabroko nginya entry ya insulin mwiri ukaga gukorwo na way of absorbing tutikuwa muno but that is one of the facts situmaga mundu agena ki na cukari kana diabetes haya kitu explain riri gutware next step riu cukari urokira haha yaruta kanini na yaga kuingira thakame-ini riu tugatiriri cukari uyu tutigwira wagirwo kuingira ki endu ingirire thakame-ini wauma thakame-ini wagirwo uthiku mwiri nigetha nyone kana ni uranyita wauma thakame-ini ri uthiaga cells-ini cells icio ri nicio igeterera insulin kuma kiria-ini nigetha exactly we umurutwo mwega muno hallelujah riu ri ni tuga rwari ngo nerwagia kuruta insulin kana rutire tari njiganu riu thakame yo ri ikoragwo yurite cukari ucio glucose iyo na ni gugutwara makinya mangi gubundithio muthi njuga atire acha ti thakame ikoragwo ihurite ni cells no cells nigetha glucose ingire cells-ini ri no nginya gukorwo na ki na thakame na insulin uguo insulin niyo ena mbura ya guteithiriria cukari kuingira ku kwi cells oguo ni kwaga ki insulin ni kwaga insulin oguo ri cukari ndunahota kuingira ki cells-ini wega oguo cukari ura mwingi uri thakame-ini watigwo thakame-ini watigwo thakame-ini ri riu niguo wanjagiri guthii kurehe ki kwanjiri kurehe thina na tucoke na hau thutha na riu hindi yo ri yarega insulin yaga ri cukari wi thakame-ini ri no ura produce wongi of course urakiria na gutire handu urathi na gutire kundu urathi gutire handu urathi riu cukari ukaingiha muno thakame-ini riu cukari ukaingiha muno ukanjiri gutuma organs ingi cianjiri kugia na mathina na niho wigua mundu anjiri kugia na maundu ta kuona ndarona wega oh my god arona tari thura kwirathie ki guku thi mara ukaigua ni agire na thiurura mutwe ni urituhire kwaga hinya na mwisho hindi ya cukari ucio wathi wongererekeire ri wonaga mundu body mass tinene kana irari nene ni ahwa no kindu gitigagwo ki evidence ati urari munene ri ni gata the pot atagaka ukoraga ka protrudete uguo no gatire ki nduri muno na body mass ino engi no nda itigaraga warora githithi kia mundu ucio kona ginya shining yake ri ni funny uri arashaina ni kaundu funny ugacoka ukona ona gicinaga ri ukona hi wa gicine kia kuro uguo eto ne njiri kugia na migutha tondu ngothi yake ri ni anjiri kuhuithia mai kirira riaga ndirona uria kwagiriire na niho kugite atiriri twina type ithatu iria common cia cukari ni tuli type 1 na niyo kaingi na hau mbere tutana menyera kuona andu anini mena murimu wa cukari yetagwo juvenile diabetes
nä tå rä type 2 nä yo hakuhä andå othe makoragwo nayo. Juvenile nä rä kå? Nä rä juvenile nä kuga yanyitaga ciana må no. Okay? Yonekaga gwä ciana må no. No rä u rä mwana må ndå må gima å rakorwo othe mena kä mena nginya type 2. Type 2 nä rä kå? Nä yo common, nä yo koraga nä insulin resistant. Nä yo ĩregaga kä gå tå mä ra insulin. Ya kerä nä no andå insulin ĩrega kũingĩra thakame-inĩ. Na rä u tå thiaga tå kauga atä rä rä å kora må ndå å cio no ekire atä. Koguo renda kuga atä rä rä thä na å rä a wä na andå aingä rä nä mä rä yao kå ngathä ria insulin ĩkarutwo ĩkaga kũhũthĩka. Na type ya gatatũ nĩ yonekaga mũno kũrĩ atumia, na kũrĩ atumia nĩ kuga atä rä rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia oha nda arĩkia kuoha nda rĩ nĩ agĩa na type ya diabetes ĩtagwo gestation diabetes. Yonekaga tu o hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ena kĩ ena nda. O mũtumia wothe wĩna nda nĩ enayo? Ti mũtumia wothe. Nĩ kũrĩ atumia magĩaga cukari hĩndĩ ĩyo moha nda, na hĩndĩ ĩyo moha nda rĩ ũthiaga rĩu ũgakora cukari wao nĩ weka atĩa, nĩ wambatĩra. Arĩkia kuohoka rĩ cukari ningĩ ũgeka atĩa. No nĩ kũrĩ angĩ mage cukari hĩndĩ ĩyo ya kuoha nda rĩ ũthiaga ũgakora cukari ũcio na ndũnathira thutha ũcio. No ũramathumbũra. Rĩu ũguo tũticokaga kũwĩta gestation, mũwĩtaga rĩu tũwĩtaga either type 2 kũringana na ũrĩa ũgwĩ-present. Rĩu tũgakĩrora mũtumia ũcio kumanagia na hau gũthiĩ na mbere. Haya, andũ acio othe rĩ nũ ũkoragwo wĩ ũgwati-inĩ mũno? As long as wĩna diabetes the risk are almost the same. No rĩu ũyũ wa gestation rĩ ũngĩaga gũcontrolwo wega rĩ nĩ ũtũmaga kũgĩa na kĩndũ ta miscarriage, ndagwĩka atĩa ndakuma. Na tũtũ nĩ tũmathĩna tũmwe tũrĩa atumia mekaga atĩa makoragwo makĩgerera. Mathĩna maya mangĩ ma type 1 na type 2 rĩ mathĩna makana ũgwati rĩ nĩ ũmwe. Njũrie atä rä rĩ kũrĩ andũ makoragwo na mũrimũ wa cukari, weragwo cukari wĩ igũrũ na angĩ weragwo cukari wĩ thĩ. Kũrĩ andũ maheagwo mathwiti na glucose magokĩra, na kũrĩ angĩ makoragwo magĩka atĩa? He kĩndũ twĩtaga hyperglycemic na nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga hypoglycemic. Ũcio wa kũheo cukari rĩ akorwo na kĩndũ twĩtaga hypoglycemic, hypo ũguo cukari wake ũthiaga naku na gũkũ thĩ, na tugaga cukari ũthimagwo between 3 na 9. Hĩndĩ ũgũthima cukari wa mũndũ ũkore nĩ ũthire below 3 rĩ kana below 3 rĩ ũcio wĩtagwo hypo. Ũthiaga thĩ nĩkĩ na hĩndĩ ĩyo cukari wake nĩ kũingĩha wĩingĩhire? Ta rĩu he kanyamũ ingĩendire tũrore getagwo gachart gathondeketwo. Na rĩu ũrĩa gwĩkaga rĩ indo iria mũndũ arĩaga rĩ nĩcio determinaga the level ya cukari. Egũkorwo type K kana level ya cukari? Levels cia cukari. Reke twĩkĩrĩrwo nĩgetha tũkorwo tũkĩrora chart ĩyo. Chart nĩ ĩrĩa? Chart nĩ ĩrĩa. Ĩrauga atĩa? Chart ĩrĩa rĩ nĩwona handũ handĩkĩtwo GI. Nĩ ndĩrona GI. GI ĩyo rĩ serving size ĩtagwo glycemic index. Ngũkũbundithia kahora. Glycemic index nĩ ta rĩu ũngĩrora harĩa hena handũ handĩkĩtwo food. Nĩona peanut, bean sprout, grapefruit, pizza. Icio ciothe rĩ tũngĩoya peanut ĩkoragwo na glycemic index ya 14. Tareke ndona njĩra glycemic index nĩho rĩu nĩkĩo ndakũgweta ĩyo ĩmwe nĩgetha ngũtarĩria. Woya glycemic index rĩ, glycemic index nĩ kuga atĩrĩrĩ irio iria warĩa rĩ cingĩambatia cukari waku na ihenya na rĩti ĩrĩkũ. Alright. Nĩcio ciĩtagwo glycemic index. Cingĩambatia cukari waku na level ĩigana atĩa. Ũguo rĩ ũngĩrĩa peanut glycemic index yayo rĩ nĩ 14. Tareke tũrore rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo watermelon. Watermelon nĩ itunda rĩmwe rĩrĩagwo mũno nĩ andũ aingĩ mũno, no nĩ rĩkoragwo rĩ above normal glycemic index. No rĩkorwo rĩ ũgwati? Ti ũngĩrĩrĩa wega rĩ ti ũgwati. Ya watermelon nĩ 72. Nĩ 72 na tugaga normal glycemic index tondũ tũthimaga glycemic index from 0 to 100. Tugaga normal glycemic index yagĩrĩirwo gũkorwo between 50 to 69. Normal
area riu tuga ne average ero ngiro ndongerei ndoreta muno kana ndori we in between. Watermelon le ikoragwo na 72 Nonyita 72 ate baked potato ne njuru muno kwi mundu wa cukari. Baked potato ne waru ni ile cikagirwo muhuine no icio ne roast roast potato ici ne cicikaga atiriri cikagirwo mutu na baking ikarikio maguta-ini icio nicio cietagwo baked. Ikarikio maguta-ini igatheruka iyo ici ciroka chips-ini no chips chips ndiri hau. Ici ni cia mutu. Ici ni cia mutu na baking. Viazi karai. Viazi cietagwo viazi karai wedu. Exactly. Haya. Nona hau kianda biũ rĩ hena glucose. Glucose nĩ igana. Nĩ igana. Nĩ kuga atĩrĩ mũndũ ũrĩa tugire ena hypoglycemic. Hypo ugire nĩ low. Nĩ low ĩrĩa ĩ thĩ. Ũngĩmũhe glucose okĩraga o hĩndĩ ĩyo. Yambatagia cukari wake immediately. Levels cigacuka na igũrũ. Na in fact no ngĩkora gwĩte handũ mũndũ ũcio tondũ andũ arĩa makoragwo na thĩna ũcio wa hypo kana cukari ũrĩa ũthiaga thĩ kaingĩ na kaingĩ mangĩnyitĩka nĩ magũaga nĩ kwaga hinya. Okay? Wakoragia mũndũ arehota. No amũhe cukari glucose yambataga o rĩmwe agacoka nomo. Tondũ ikoragwo na 100% glycemic index. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ. Rĩu ngĩrora chart ĩrĩa rĩ nona mũcere wa white we within we gatakati we hau ũguo ũngĩrora hamwe na makoroni nginya cukari kaingĩ na kaingĩ nĩtwĩraga andũ matige cukari no cukari we in fact we thĩ na glycemic ĩmwe tondũ tugire nĩ 69 mũico anything above 70 ta white bread mũgate wa white nĩ mũru. Okay? Haya warora makoroni oatmeal ukora na 55. Twenda kuga atiriri haya reke njuke kahora ni enda guthie one step at a time. Yes. Atangikorwo nduri na thina angikorwo ti kugwa wagwa uheo glucose ndwagirire kuria kiwango kingi cha glucose kama uko nomo ndwagirire kuria kiwango kingi gia cukari. Uguo ni kwa glucose, baked potatoes, popcorn, watermelon yagire kurio na githimi kinini muno. Yes. Kidogo sana. White bread. In fact taru watermelon ndamegweta purposely tondu ni itunda rionekaga muno. Ungirora itunda riu ri ni itunda rikoragwo ungirora corona cukari hau hanini ndagika imwe urore carbohydrates iria ikoragwo ci thiini wa kindu getagwo watermelon ni ukuona carbohydrates ina 14 is it ina 11 tuthie haria iguru riu hau andikite atiriri 1 cup 1 slice 1 medium ni githimi kia uria mundu agirire kuria. Yeah, that is service size kiwango per day per day na hau urona handikitwo net carbs ni carbohydrates na hau handikitwo GL icio ciita glycemic load icio glycemic load na glycemic index ni twagirwo guciringithania tondu taru tuga cukari kana glycemic index ri ni uria cukari kana kindu kiria ungiria kingiambatia cukari waku na ihenya na ni kuga atiriri indo icio nyingi ni iria ithikaga na ihenya ona ungirora hau chart ino negukuonia nayo glycemic load ni hindi ria cukari ucio kana kiwaria ri na carbohydrates iria ci thiini wacio ri uritu wacio wigana atia. Okay. Na riu hana niho tuguka riu pizza carbohydrate uritu wayo ni 16. Allah. So mahane maundu maria riri tugaga atiriri low fat yogurt icio ni njega low fat yogurt ni njega tondu tarugo ko ni carbohydrate ko na 47. So hede na 47 ri ungiringithania na kindu ta irigo ri ugathi ugakora ititiganite kunene ungirora apple ni kindu kimwe kia bata muno tondu ginya road yayo ithi so koguo hani haria tugaga atiriri tondu riu no tutinde na graph ino ni njega mundu gukorwo nayo hani haria tugaga too much of something is poison. Exactly. Na riu tuki atiriri cukari wagaci ni uroraga ukathi ugakora andu aingi kana majority makinyite handu oko ni atumia maturaga na mirimu ta ya candidiasis
Iyo nayo ni riko ni mirimu ya kugwatanio kana ino yoneka njira-ini cio ciari ya atumia na mutumia particularly ya makona cukari athia guthondekwo thina ucio ndugathira ndungithira tondu circulation ya cukari ule we thiini waku ni irahota kupenya ikauma na njira iyo equally ona wathi warora mathugumo uthio hindi ciothe ugakora mathugumo maku wina kindu gitagwo glucosuria glucosuria ni kuga mathugumo maku mena ki mena glucose ugathi ugakora andu aingi makinya handu makanjiri kurengo maguru oi mwathani ndiu kana ro amenya na ndiu kana andu mari meciria reke umuthe njugire no nginya njuke gutiga na kaundu kageni hindi ya gukinya ni kurengwo kuguru ri urwe urie ni kigithia na mbere thiini wa cukari the amputation ya maguru ikosagwo ni hindi iria mundu age na cukari ucio tumikiha turia turutaga thakame ngorori nigetha igicere ri tugakorwo ni twanjiri kunaro tugakundera uka develop thino kana murimu ungi munenana ne gukira rucukari wetagwo PAD ni kuga peripheral artery disease tondu kiundu kiu githia gikenyitirira na gitire dawa actually no ni uthondekagwo na mirire na handu gukugetheire wangeci tutaranjericio ndakwira atiriri cukari kurigitwo na kuikara utare na murimu wa cukari it is a shared responsibility between who between dagitari na nutritionist ndago guo niki nyamo ndaheana hau chat iyo ri ti ya dagitari ni ya murwaru ni ya nutritionist mutarani wa mirire miega na njukire nayo purposely riu atarania mirire na mendago murie kirio marendia ri tikire marendia mutarani wa mirire miega ri kana mundu ngigutara wega na mundu ngikuhe direction ri ndakoragwo na kiu ndendagia kindu kiu ndagiriire gukorwo akiendia ndakoragwo nacio has or his ni knowledge mundu amenyaga mwega atia mekuo na ni ingi muno na nikio tugaga atiriri ona ungithoma no in fact taru tareke ni tukwira athikiriria mundu ina cukari ahure thimu atwire hindi iria rirwe na cukari ri kana ethire kuona nutritionist asa mundu athiaga na karia erwo ni ndagitari usikure chumvi in fact hindi mundu ariki kudiagonizwo na cukari kana kumenyeka ena cukari akoragwo na madagitari mele beside main dakitari mundu retagwo dagitari akoragwo na mundu etagwo pharmacist na mundu wa arabu nonyita riu acio nio atigaga aria the main agacokerera angi metagwo pharmacist na ki na rabu athia gwika atia onake no ni atuikaga lab tech o prick akarora cukari we cigana ona ni urabamba ri akaririkana kana tutawerario na tuo agathie hare ha pharmacy uti mundu ngi umuroraga na tukugaga atiriri horo amputation hindi mundu ari kugia na PAD tuga na peripheral artery disease hindi ajiri kugia na murimu ucio ri limbs ciake kana moko na maguru ri ni magiaga na kindu gitagwo insufficient of blood circulation mundu akaijiri kugia na thakame igicera itari njiganu oguo ciiga imwe cia mwiri na particularly maguru ugakora matirakinyirwo ni thakame oguo ri maguru makanjiri gukua part imwe na nikio thio ugakora no wone mundu ni arengwo haria twara turia twa mbere after sometimes ukona ni arengerwo thungwa after sometimes ukona ni arengerwo iru nginya haha njohero na ariki kurengwo hau ri iyanjagiri kugurwo guku kungi ndigwiciria ndu mari meyuria niki kiu it is that lack of circulation ni ya thakame kwa ukinya riu mundu ucio agirire gwikaga atia nigetha gutira nikio ndauga atiriri no mirire treatment ya diabetes na maundu macio ri it is a shared responsibility tariu reke nguria atiriri kiuria kiega guku bururi-ini ni kuri nutritionist mahingurite kundu gwa gutarana mekuingi muno there are so many of them genuine mathiete cukuru magathoma na reke ngwire wakeci hari undu mwe ndareki kunote he mundu uramakirie muno na ni muthuri na ni ratwikire murata wakwa anjire ni ndagitari nguona ita arakomakirie nginya aratwika murata wakwa ni maita maingi muno atwike tondu twagire na uhoro ucio wa guchat
oka gwako wanjirire tiriri ni ndagitari tuonaga ndagitari meciria tawe tugetigira nona ni kire gituma ngoro de serious ni undu wa we uratirorera we murwaru tondu ndaga ku information iria njagiriru nduimenya taru andu moe diabetes just that gucio maundu maria wamenya mundu ni wanjokeria wajira atiriri kugiririria gutinio mundu tinitio kiara na gatinio kuguru kugiriririo gutinia kuu kungi no kimirire ni mirire nothing else ti dawa irio retheca in fact ona mundu ucio retheca dawa ona mundu ucio rameria dawa kinya umuthi uyu no acoke nomo through kuria kuri mundu roria atiriri murimu waniki uliza daktari, mimi siwezi kunywa ama kula kitu iko na sukari juu huwa nasikia mwili ikichemka na ninaishiwa na nguvu. Nilienda hosi nikapimwa nikaambiwa iko 4. Shida ni nini? Mwiri wa mundu ri tugaga kana tukuonete tukaria tukauga atiriri usakaga energy kuma kiria uraria. Mwiri waku no ukorwo ukiresist indo ingi ta icio na mwiri ni uregaga kindu uguo ri warega otige nayo oko ni kurega urarega ni mwiri urarega ri don't force yourself to it nduraawika service yo yothe kwina indo ingi ta icio tukuroraga hare matunda nyeni ke cingihe mwiri waku cukari na energy iria urabatara. Yes. Wow. It is not necessary cukari. Unywe cukari. Reke tukorwo tugikirwo ciuria igire kana ithatu na nigetha tukorwo tugicokia na nigetha ndagitari akorwo agitucokeria. Ngakiona no murathi na mbere na kunyitanira na ithwe wagwa miri wa weru mundu gwitwo murimu waniki mundu wa miri wa Geci Jeru Jim Safi Shiro wa Chale no murathi na mbere na kuria kiuria Anthony Kameme na Ruben Jika Mau turore kiuria kingi ndagitari kuma kuri mundu ugwitwo Ngari aretwo Ngari Merit cukari ungihaisha nginya 110 ri no utume mundu kurio ni mutwe kuigwa thiurura na gufogotha ni mundu gwitwo Ngari Merit tumucokerie Ngari reke tu kiu kingi nigetha tukorwo turi kana wambe mucokerie nigetha tu kiu kingi Ngari cukari ungikinya 120 ndio kana tukorwo twi hamwe 110 ni iguru muno so we don't expect that but nevertheless those are some of the symptoms kana icio nicio imenyithie cia gukumenyithia no korwo na kindu ta kiu gigwitwo cukari so better you seek medical advice na ni uguteithika bila shaka. Haya reke tukorwo tukirora kiuria kiu kingi mundu ugwitwo Sante Isaac tuned in from Lanet in Nakuru County. Uliza daktari, insulin inatengenezwa aje kwa mwili? That's another good question. Tugire atiriri ogayo thini wa mwiri wa mundu ri ni kuri ngai mithemba mingi muno ngai mithemba mingi na tondu no cio mutumia akere mu example na ngai imwe very common itago ovary tubiria mutumia ni ngai uguo rutaga kindu ta estrogen to hormone tu uguo ti ate no ukosaga insulin guthondekwo thini wa mwiri ni kiga kiu gitagwo rwariungu githondekaga tondu gikiritwo hau guthondeka insulin uguo kiga kiu nikio kiagirwo guthondekwo ikare nomo githondeka ki insulin kana uria tukoragwo na ngai ici ciguku ituteithagia guthondeka mata wona ndumenya mata magiuka kanwa gaku tondu he kindu kikiritwo hau ya kuruta wira ucio uguo wikora wina mata thini wa kanwa gaku uguo insulin ithondekagwo ni rwariungu ti tu ukosaga ithondekwo aca hoti ucio ni tuimitwo tondu mwiri urutithanagia ngai icio ciothe irutithanagia wira hamwe riu wake ni ugithio gakora taru uguo tukugetaga uhoro wa murimu ucio tweta PAD ti PAD peripheral artery disease riu ni ugithio gakora cukari riu hindi wa rikia kwa accumulate na hareke twariria thuri hanini wa Geci na muthuri wewe hau rero ria wina cukari uhoro wa kinya wa kwirwo mandacu ni njira mundu na uthikiririe urero ni ndagitari kimuthuru cine ruru ici ndawa uthia kwirwo ni gucokia hinya waku thutha wa thiku ithatu ri just forget about it tiga ndawa ici wira ni gucokia thutha wa thiku 15 tiga oko wina cukari just leave it. Why? Rienda cio ricokaga na how long? Rienda cio ridependaga na functionality ya mwiri wa mundu
nĩ twarire ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo blood circulation. Ĩyo nĩ aspect ĩmwe ya gũkorwo na mandacũ methĩ kana mega. Thakame yaku ĩkorwo nĩ ĩracera ũrĩa kwagĩrĩire. Aĩkorwo thakame na nĩ ĩkuĩte rĩera rĩrĩa rĩagĩrĩire. Okay? The impurity iria cikorwo thĩinĩ wa thakame rĩ nĩcio itũmaga maũndũ macio ũkona macoka na kũu thĩ. And therefore ũtangĩ consider kũrora mwĩrĩ waku holistically wĩ wothe nĩ thĩna wĩkũ no gũtũra ũnyua ndawa ndũkandungwo ndawa ici cia kĩoro cinia masaa 12 wacha tafadhali wacha tondũ rĩu mwĩrĩ waku rĩ tarĩu nona tugire atĩrĩrĩ hĩndĩ gĩcukari kĩu kĩingĩha thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ rĩ gĩthiaga gĩkaingĩra tũmĩkiha-inĩ na nĩkĩo wona mũndũ athecagwo haha na thakame karĩa kuma nĩko karoragwo cukari waku ũrĩa ũiga ũguo nĩ kuuga atĩrĩ thakame thiĩte kũndũ guo ĩyo ĩna cukari hĩndĩ ĩyo yahinga rĩ yahinga tũmĩkiha tũu rĩ rĩera rĩrĩa rĩagĩrĩirwo gũgũtũma ũgĩe na energy ĩyo ya tarĩu kwa mũhano ũhuhie wega ũkarĩikũrũkia kĩrĩa ndacũ-inĩ ĩkuma kũ we mĩrĩ wake ciarauga atĩrĩ to tũgĩthiĩ na mbere na kũneo kĩũria kĩngĩ mami witũ agũithĩtie cukari gũtwarwo thibitarĩ ndagĩtarĩ ũcio akiuga atĩ mami witũ nĩ mũkũrũ agĩtwĩra tũgĩire marũa ma borithi atĩ mami witũ nĩ akuira bara Ngai agĩtũma mũraika mũndagĩtarĩ arora mami akĩona nĩ arahuhia akĩmũringĩrĩria cukari we arakiuga atĩrĩrĩ live long mam no ngwĩciria kĩũria kĩrĩa kĩega gĩa kũũrĩrio ũyũ nĩ rĩrĩ mĩrĩ wa ngeci mami wa mũndũ nĩ kĩndũ gĩa bata aroikara matukũ maingĩ aroria atĩrĩrĩ nĩ njĩra irĩkũ cia gũthaitĩra mũndũ wa cukari agwa cia na ihenya wa mbere no nginya hote ku identify cukari wake ũhana atĩa na rĩu tondũ twagĩire na tũmacini twa gwĩthima harĩa mũciĩ rĩ mũndũ wothe wĩna cukari nĩ recommendable gũkorwo na kamacini ta kau tondũ tarĩu ũcio no igua ũguo uga cukari wake nĩ thĩ wathiĩte na hypoglycemia hypoglycemia nĩ kuga cukari wake wathiĩte thĩ ũgakĩra gĩkĩro ũguo rĩ oneka takĩte atĩa takuĩte no ngĩhuti hĩndĩ ciothe mũndũ muoyo rĩ na thakame no nginya gakorwo gagĩcera ũguo rĩ gũthaitĩra mũndũ ũcio wĩna cukari rĩ no nginya hote ku identify koguo urauga atĩrĩrĩ andũ arĩa mena mũndũ wothe wĩna mũrimũ wa cukari kana nĩ ciana kana nĩ kĩ kana nĩ mũndũ mũgima mamenye agakorwo na thĩna wa cukari ũrĩkũ mũthemba ũ kana ũcio wa gũthiĩ na thĩ kana ũcio nĩ ũkũhota gũteithia wa gũthiĩ na igũrũ rĩ wa gũthiĩ na thĩ watwĩra nĩ kũmũhe cukari nĩ ũkũmũhe cukari na glucose wa kwambata wa kwambata rĩ kaingĩ na kaingĩ onaguo nĩ tũheaga andũ kĩndũ kwa mũhano no mũhe kĩndũ gĩtarĩ na cukari ũcio mũingĩ for a period of 1 hour tondũ naguo wa kwambata rĩ ti risk to yũngĩ wa gũikũrũka nĩ risk ona nĩ ũraga mũndũ instantly no ũngĩ wa kwambata rĩ wambataga gradually no ũhote kũmũhe kĩndũ arĩ na ũrĩa nĩ wacoka kĩndũ kĩrĩkũ ta tũnyamũ tũu ũkuona tũkĩheana tũ harĩa rĩ no ũmũhe constantly kana no ũmũhe kĩndũ ta melon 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 tugire atĩrĩrĩ ena GI nene koguo tũramũhe kĩndũ kĩna GI nini below 70 icio nĩ a peanut no rĩu rĩ mũndũ ũcio wakwambata nake nĩ agũaga rĩarĩ nĩ magũaga tondũ tarĩu cukari ũkĩambata rĩ wambataga gradually na ũigua mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ ningĩ cukari wakwa ũngĩkinya 15 20 nĩ aiguaga na nĩ kũrĩa arĩaga wa kũgwa nĩwe atakoragwo ready wa kũgwa ona ndamenyaga ona mũtwarana na mũndũ wone nĩ agwa ndakoragwo aiguĩte gwa kahinda ndakoragwo aiguĩte so tũkakiuga atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe rĩ tugire nĩ it's supposed to be a shared responsibility between madagĩtarĩ na nutritionist nĩgetha tũhote gũteithia andũ aya a cukari tondũ nĩ ingĩ mũno in fact tarĩu wiki igĩrĩ irathi gũthira rĩ tũraririkana ũhoro wa mũrimũ wake wa cukari no ũngĩrora numbers they are shocking rĩu cukari tũkiuga tita ũyũ tũkĩrĩ naguo wa corona tondũ cukari nĩ mũrimũ ũhotaga gũikara naguo as long as nĩ ũkũhota ku observe your lifestyle na ũrore maũndũ marĩa mangĩ meho rĩu maũndũ marĩa mangĩ magĩũkanagia na ũhoro ũcio wa cukari nĩ ta mũtu kũgwetaga ũhoro wa amputation ya magũrũ ũhoro wacio wa infection hĩndĩ ciothe kũrĩ atumia in fact kũrĩ atumia magĩa na infection icio mena cukari nginya ũgakora nĩ mahĩtani mũciĩ no mũndũ aramenya in fact rĩu ũkoneta mũthuri nĩ athiaga ũngĩoya mathugumo make ona ndabatara kũmũgũria kana na cukari ũkoraga mahana kũnyitana nĩ liquid no wameka ũguo wamekĩra vacuum-inĩ rĩ kana pore pot rĩ wainainio ũkona nĩ manyitanu
tondu wa cukari. Koguo wauga atiriri ndagitari tukithii na mbere na kurikiria gram iyo hau na hihi mundu ni egukorwo akimiona thiini wa social media itu Facebook Kameme TV Kenya twaheo ni ndagitari iyo wamiona hau niyo kihonia kia maundu mothe ati too much of something is poisonous. Mundu ariage kuringana na githimi na ni utunengerete hau kumenya the more ena GI the more it is dangerous. Koguo ri na githimi na ni ecokete agagwandikira hau thi service size ni per day wagirire kuria kindu kihana uguo no gathi ugicenjanagia ndugakiriage o muthenya indo icio nigetha tukoragwo twina miturire miega na ugima mwega wa mwiri. Koguo we urwarite na we utarwarite gramu niyo yaku ya kumenyaga githimi giaku ama ni mendaga ya nduhananetie tondu ru turenda tuteithie eroreri na ni njugaga na ni ngucokera ringi nyenda ndoka haha kana ni uguka clinic ni gwitu kana nduguka at least kagutigana ka information kageni kagihota guguteithia handu kwamite tondu mirimu ino ri ndiratiga guka mirimu ino ri ndirathira to meigi to guikara nayo. So what do we do? Niko share information area necessary kwe mundu ucio ungikorwo na thina na kuri uri utari na thina emenye no ria ngitangikira ucio wina thina ni tondu muno maundu maria twagirwo kumenya. Tukirekereria ukuga atia kiugo kia mwisho na wonekaga ku kiugo kiakwa kia mwisho mwiroreri ni njiraga mundu na ngucokera nditiga kuga hindi ciothe ndoka haha kaingi na kaingi ndungithondekwo na SMS na kaingi na kaingi no uhure thimu twage kurikia maundu maria hi tungienda kana tungitanya uguteithika nimo. Ni njiraga mundu atiriri ungibatara ri njerera kana okorwo ni kiuria ege kawaida no gugucokeria no ni njikaira disclaimer at all time at information yo ndakuhe ri ti complete oguo ri a complete information ni uke tuikare one on one oko kwina maundu marabatara guthimwo mathimwo na tondu diabetes tuthondeka mirimu ingi mingi muno. So it is for you ora twirorera uke turore niki kiraguthenia na ni guteithika. Ungikibatara kuria kiuria kiu kana kunjareria ri ni nyonekaga haha Mfangano Street guku Nairobi na hinguragwo ro muthenya ngoragwo handu hetagwo Mfangano Street nyumba hetagwo Mfangano Trade Center ngoragwo gorofa ya mbere murango ni F41 ungikinya haria afya center ri hena supermarket igiri ci hau ithu tukoragwo tunyitanite na supermarket itagwo Eastmart nyumba itagwo Mfangano Trade Center tukoragwo gorofa ya mbere murango F41 na ngioka hau hindi ciothe ni gutukora ni guteithika ni guthimwo ni gwikwo maundu maria mangi. Ungikorwo na kiuria kana ungienda twaranirie no uhurire kuhetukira namba ici ni 0728 30 42 44 0728 30 42 44 na ndimuririkanie ndira muhingurire clinic ingi kana branch guku Nairobi mwena wa Embakasi handu hetagwo Pipeline wakinya haria barabara-ini he handu he petro ya Shero hau rugongo wa ho he supermarket itogo Tumaini supermarket twi gorofa ya kere murango 4B ugiuka ni ugukora madagitari aito na ni uguteithika uguo tucerere na ni njui ndukerira niguo na ndiko ndi serious muno nyendaga gukwekiria no nginya rumwe wekira thura ya wira nigetha ri watu waone seriousness. Yes tondu ndagio muno ndagitari na ni tukenaga ni undu wa seriousness yaku nigetha mundu ucio ngiega kiona u seriousness of the matter tondu rimwe no andu itu ni matika modo for granted ni thengio na ngacokia ngatho na mukigea na weekend njega no kiumia kiega weekend yakwa irari njega weekend yaku gwiciria ni urarutire we urenda tuikare weekend tuikare weekend reke tuge na kiumia kiega. Thank you muno ndagitari, God bless you. Ngacoka ngaririkania andu aria the makoragwo makirorera ngaiwa muoyo murathime Joyce Wanjiru mundu gwitwo Jane wa moyo na andu ingi makiuga makoragwo na murimu wa cukari kuri maundu mamwe ndagitari atangihota bahotirwo ni Jesu mutharabaini kuhona no uhone gutiri undu Jesu uremaga Jesu na andu aria monaga mathinikanite mena murimu wa cukari amwe magakorwo magitinio maguru angi makora nginya maitho. Ngai witu ni ahonanagia na ni amahutagia makahona. Ngai wa muoyo aromuhonia mindi na muikare na miturire miega na ithuĩ uria twathomithio ni ndagitari rumirira mirire miega na gukorwo tugituaga tukoragwo na tendency kana mutugo wa guthimagwo mirimu no korwo nduri warwara
thiaga ukeraga ndagitari ta thima kana ni ate ndagitari nigetha ukamenyaga cukari waku kinyite ha Ngai niwe ukuhota maundu mothe ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name jitagwa Gicua Kariuki kuma county ya Nyandarua na wathuri tigai kuheagwo pressure ya mandasho kama mtu hatosheki akate kubwa kuache ukuwe na afya mzuri ugituikire itika Excuse me, neithua cio kuo o ringi kithi guku thoko ya how low.